atikirebe gikike wendo gwikatana niguo giakiriirie we wihendere yakwa kego nyitio geni thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi njata Kimiti wa Gitau umuthi ndeni muthe thiini wa county ya Kirinyaga haturi hetagwo Mutithi na riu hati undu tanganja tuingirite mucie witagwo Agitech na wikurikia kuigwa ni tuingira Agitech giki ni kiondo kimwe kina maundu maingi mebembaine wakinya ni uhoro wigie guthoma maundu maria mothe we murimi ungenda gukorwo giteithika uka mucie wa Agitech guku ni mucie uthondeketwo nigetha we murimi haria waikara thi ukahota guthoma undu ati woka guku ni ukwenda guthoma uhoro wigie mbembe ni uguthoma gitunguru boga waru ng'ombe mburi nguruwe kiria giothe ungenda gukorwo githoma giothe githondeketwo gikirwo thiini wa gikabu kimwe riu andu kuma mwena wa Kimana kuma muria Isiolo kuma Marirare othe maracemania kundu kumwe makauga atiriri twathie guthoma na tukore githomo kiria kiagirire tini ndina ndeto eno ni ataramu aria megututariria na tondu tutitinda haha cai na karara reke tuigire guku tumenye maya na mangi maingi tuganire hamwe ati twaririe kirirebe gikike wendo murimi gwikatana niguo giakiriirie ukatuthie tugathome. Jambo. Habari zenu? Munalima tu? Hiyo inafaa. Wewe unaitwa nani? Naitwa Muriuki. Na wewe? Mary. Asante sana. Muriuki, si tutazidi kuongea? Asante kutoka Niki Farm. Na wewe wacha nibaki na Mary. Si ndio? Asante sana. Wewe na wewe itagwo Mary. Ni jitagwo Mary. Mary wako. Mary Degoko Agitech Expo. Niguo. Is the farm manager of Agitech Grand Expo 2024. Wonderful. Na riu ukabu mweno uguo nigetha riua rihote gugucina wega to mweno ucio ndona tari hiuhite muno Guku tari hiu fiu. Riu ri ndenda geithie mwiroreri no tunyite ogeni na ugitwiraga Mary no na guku agitekirira twagweta ri guku niko Jitagwo Mary mutaramu wa urimi guku Agitech haria tuthomithagia arimi othe uhoro wa urimi wa kiriu mimera-ini o yothe. Uria muhotete mwita urimi gutigirira ati kwina murimi haria ambiriria kiambiriria kia murimi kumo haria gucokaniriria mbegu ici ciothe gutigirira ni ciarimwo na njira ire yagirire. Undu uyu tucokaniririe na njira ino gwika kindu gitagwo mobilization gutuma andu ataramu tofauti kundu guothe Kenya ngima nigetha tuonie farmers aitu ati mimera yothe o mundu angienda guthoma kuhusu eguku Oguo murimi ndari na kigiririria gya kuga ati kiria handaga guku gitire ku mimera yothe eguku. Oguo we murimi ungiuka wende uteithio wa mumera o wothe ukuona guku. Riria murimi oka tari githomo guku ni ekuona guthakarite muno none mugunda biu ni mariru no wathie ground ri mambo ni tofauti tuhitagiria hatu itarimi. Mahetia ni makoragwo me kadha wa kadha tondu murimi uyu ri no arageria go save on some cost gukorwo ndarenda kuhuthira mahuthiro maingi no thiko ici o uria turauga ni gukite utaramu muingi ta wa tiri ni gukite nginya fertilizer ciho cia guthondeka tiri waku uragura ugathi ugekira tiri-ini waku utanahanda tiri waku gakorwo wi mwagiriru wa kuhanda mumera waku kuringana na kiria uragura. Githomo gia guthimirwo tiri ni githomo twagirwo kwaririria nigetha andu mamenye bata wa guthimirwo tiri na muno tugicokia ngiuria gikiri turaruthiriria mundu agirwo guthimirwo tiri thutha wa kahinda kaigana atia. He bata guthimirwo tiri waku na ithuĩ twita ataramu ri tugaga murimi ni athimirwo tiri o mwaka kuringana na kiria urenda kuhanda tondu result ici ciauma cia tiri ri ugitwara twaraga na specification ya ndirenda kuhanda mumera uyu oguo result iria ikuma ri si kumana mumera uyu ukora ufataraga pH ya tiri igana atia mumera uyu ri urenda kuongererwo ki na watwara tiri waku ugathimwo ataramu aguthima tiri ucio ni makwandikagira kiria ufatie kuhuthira nigetha tiri ucio ukorwo wi mwagiriru wa kuhanda kiria urenda kuhanda. Kuma hau ri nduhuthire technology iria ikuo ya kuhe mai thaici twina drip irrigation iria ra save mbeca ciaku kuhuthira maguta maingi na ega save cost ya labor kuiga aruti akwa wira hau kuhe mai na mai mau magakorwo ni uraita maingi muno no wina drip irrigation urahe mai na intervals na mumera waku ukagia mai kuringana na muigana wa mai maria mumera ucio urafatara. Murimi uyu uratwirorera ri na no wende guka ta rucio na ingire guku nigetha oke athome hihi murimi ucio agirwo kwihariria atia Mary nigetha oke aume guku na githomo kiria kiagirire na nigetha athia gakirutithie wira. Ufataire gukorwo ukihariria na njira ino
thiini wa mugunda waku ri niki naki wonaga kingiagirira thiini wa mugunda waku na kingikuhe mbeca nigetha ugiuka ri wina meciria ma ni ndirabatara bataraitha ĩno gukuria kindu giki nigetha ukore ataramu acio makwire ubatie gwikira bataraitha ĩno mumera we stage ĩno okorwo ni ndawa uguka usemanie na ataramu a ndawa a mithemba yothe cia tutambi na cia mirimu tofauti makwerethere uria ubatie gukorwo ugihura ndawa icio okorwo ni cia tutambi ubatie kuhura na njira hana atia tondu kimiti arimi mahuraga ndawa cia mirimu the same way na ndawa cia tutambi na niguo gutagiriru ugakora mimera itu mugunda-ini ri tutiratangeti kiria tubatie gutangeti ngirora waru ici thutha waku ndiraruga atiriri murimi ahota kuga atiriri riria ndagetha nirio nganjiria gwiciria niki njagirwo gukorwo ngihanda na nirio mahura thimu kuga mundu gwitwo miriri ndiarikirie kugetha waru nguhanda kikingi murimi o wothe ni abatie gukorwo na kindu gitagwo yearly plan ya kumenya atiriri season ino ndahanda kina season ino engiri batie gucenjania kina na kina iyo ni kindu twitaga crop rotation okorwo ndahanda waru haha ri hindi iyo engiri ndihande kindu kingi gitari in the family ya waru tuge ndahanda cucurbita C rita riri next season ri ni njikire kindu ta Solanaceae family crop rotation iyo nayo ni teithagiriria thiini wa kumold tiri witu nigetha gu confuse soil pathogens and nematodes cigakorwo citirakurana muno thiini wa tiri tondu waria kingiria mari hita tutariria hau auga Cucurbita C Isibanasi na Isibanasi ni Isibanasa ni ndu mimera yothe ni koragwo gayanitio na kindu twitaga families yani ona mimera ni ri family riu okorwo ni ta a cucumber marenge butternuts do icio nicio cie family yo ya Cucurbita C Cucurbita C family Cucurbita C yes okay na icio iyo ingi wagwa Cucurbita Solanaceae Cucurbita C na Solanaceae ni ndathoma kaundu kangi yes nikia kureka murimi amenye atiriri mimera miingi no ikure handu hamwe to nginya tuge ati okorwo ni ta mweyari ni kwa nyanya na meloni mweya no tukurie indo ingi nyingi nigetha tukorwo no uhoro uyu tureta wa food security riu mbeu njithi uria ndiramera ni moke tuthome na mamenye ati gukorwo ukirima ti kuga ati wina giko kana ukorwo utari mutheru thaici twina technology nyingi muno cira raicisha uhoro wa urimi riu nuona tutiroya baibu kuhe mai twina drip irrigation uguo we no kuhingurira ugeterera mumera waku ugie mai okorwo ni kunyunyizia fertilizer niguokire pump nyingi muno iria to nginya utinde ucocorete no gwikira thitima-ini iga charge we no kuhihinya ka button ugathie umionereirie hari iguthie wona mbeu njithi ni moke tuthome maundu maya mothe na ithuĩ twina hinya thaici wa kukuria irio thiini wa bururi witu na tutikauge gutire na mawira tondu okorwo hena mugunda ri tutingirekwo turime kosa akireguo miri tukwamba guikiria no tugicokeria ni gwenda twariririe horo wigie ona urithia wa nyamu nituo tugaga kwina nginya nyoni kwina ng'ombe ngurwe indo ici ciothe ri ciuke nigetha hote gukorwo cigiguthomithia na muno kiria mekite ni gutigira ni makurehera ataramu aria mohigiriire undu wigimaine no urimi gukorwo makiendelea guthoma tondu tugaga githomo gitithiraga nikio tabarira ya mugambo wa murimi igukagira Jumatatu gutigirira we ni wohiga kana ni wanorwo inoro kunora uria twagiriire